Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tarikinya mweri wa ina. Ngai tuiguirire tha uturathime. Ngai igwirira kigongona giki tha utorane hamwe nakio. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. We munyiti ogeni thiini wa igongona ria mwanya ria mahoya ma o mweri ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kuhonania. Ndetia hinya wa kuhonania. Aria megukuohe ni mohoro. Aria megukumaranyamarika ni manyamarurwo. Aria hinyaru ni mekirwo hinya. Igongona riri na riratwika o gatano ka mbere ka o mweri rigakorwo riri ria mwanya ni amu ni ria ufumba. We ikareire gatege thingu. We wamokagera bathaka. Amokera bathaka ito. Amokera igongona rito. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwambararia. Thank you, Lord. Ni uretio na gitio ukanyitanira na ithuĩ kuria tugakorwo tugithathaia Ngai. Ngai ona gwakira kara ni matiganiria mari oiki magitao ni Nebukadnezaru Tukimuhoya. Ndahitha kirinde giki na thakame theru ya gaturume. Ndamatigithukania na migui yothe ya kwirihiria. Ndamairigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Na ni tondu wa wira waku kiumbe muriithi uritha wigocithie na wionanie maundu-ini mothe. Tha cia Ngai rogukinyirira. Ngai akuiguirira tha wi bururi-ini wa ugeni agucenjerie muturire na muikarire. Cioho iria ungiohwo nacio ni magongona ma mabururi macio ni nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tukimuinira na nyĩmbo. Oro makiria tuthome na twirute kiugo kia Ngai mwene hinya wothe. Rora mundu gwitwo Balamu wa Beori endaga kuheo musara wa gwika uru. Onawe urenda kuheo musara wa kuthirikia mundu. Urenda uheo musara wa kwaga gwathika. Urenda uheo musara wa gwika maundu matangigocithia Ngai. Kai urenda kuonerwo ni nyamu. Ni tarikinya mweri wa ina kuria Theophilus Church Jathaini itura ria Gomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndukanatire. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikirekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera atumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andũ muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri
nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbuthaci endagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra watũmwo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ papa twahunjia kũu daimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtua na igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ daimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Wakana ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mũtũra muoyo. Maguta marĩa ũitĩrĩirio wendaga ũtambũrwo kana Ngai atambũrwo nĩ ũndũ wamo. Wendaga ũagocwo, wendaga mũtuĩke atĩ nĩwe ũhunjagia mũno. Rĩu niĩ no thiage handũ ngĩendaga gũtambũrwo, ngĩhandagĩra inyamũ cia gũtũma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kũhoteka kwĩna ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka kanitha-inĩ waku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka gĩikaro gĩaku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, tondũ wa kwaga kũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku. Mwathani arogocwo. Tondũ wa kwaga kumagara ũgathaithane, tondũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo, kwaya gũkorwo hena ũndũ wagirie kũhingia. Nĩ o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩtũgie karĩko. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru
na matura maria marigicĩirie. Nyitanagira nani Councillor Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwainĩ. Nĩtũgĩe kariko. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona enio turuboyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Theophilus TV Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno na ngakena ni kumenya Jesu ni athurite na akanyamura na ngatua matua mega na marumu ma kuinamirira Jesu Kristo muro wa Ngai. Ngatua matua mega na marumu ma kurumirira kirira kia Ngai witu kiria gitaikagia mundu irima, kiria kirutaga mundu waganu-ini, kiria kirutaga mundu mehia-ini na ngetikia Ngai witu ari hamwe nani. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai. Na murata wa Ngai ni kuga gwika maundu maria makenagia Ngai, gwika maundu maria makenagia murataguo, kwaga kuna mathani 10 ma Ngai. Tutanaria muno tondu ni tukwaria to tutikirigaine ni jumwe na ndeto mwe nacio murenda kuhe munjigeire na ni ndina rwimbo ndina ruo, ndina rugano ndina ruo, ndina uhoro ndina guo na wothe ni witu tukuigirira metha-ini ino. Wethagathaga rugano rwaku, uthagathage uhoro waku, uthagathage uira waku, na ni ndamutariirie uhoro wa murutire wa uira uria urabatarania mahinda maya ni tondu ni wega kuimenya na gwitaũkwo. Rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere na kiugo kia Ngai. Wi mwagiriru Ngai mahinda-ini mothe, Jesu kigongona githeru.
we niwe Ngai uri uri hinya na niwe Ngai uri urorete kugira kanitha ni thengio Mwathani tithero guka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ tithero kanitha irorete kũiyũkio turorete ihinda-inĩ rĩa rapture ni thengio Mwathani tondu ni uthagathagite ngoro ici itu ni thengio Mwathani tondu ni uthagathagite meciria maitu ni thengio Mwathani tondu ni uthagathagite hekalu ino itu tukoiga tutigwitukania na mawaganu mathi tutigwitukania na mawaganu maria makuiragia ngoro na tutigwitukania na mehia mari uthuire wi Ngai ni thengio ni kunjitikiria gukorwo njikarite thiini wa kigongona-ini gia Theophilus TV ni thengio Mwathani ni tondu wa kuhotithia ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru ni thengio ni gutuma tuonane na ariu na ari a ithe witu aya Mwathani muthenya wa umuthi maheritwa rieru riobatithio umanite na kuri Roho Mutheru wa Ngai na nigetha muthamaki wa thamaki nigetha mwene uhoti na mwene thayu Jehova Ngai kigongona kia matu-ini umagitire no mamenyerere no maruirire ni thengio Ngai ni tondu wa gutwihokera mahoya ma hwaini ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo muno daria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya uthurite no kamura mahinda maya ma marigiririo niwe oi kiria wonete thiini wa athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nigetha mathure no mamure aya matigwitukania na maundu maria Ngai kigongona kiama uregete aya meguikara kiugo-ini giaku meguikara njira-ini ciaku meguikara wihokeku-ini waku aria matengeranagia na miri no itu mamenine gutire hindi makamiona onio meguthira na magwo thi thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ihinda ni ikinyu kanitha waku wonanie riri waguo kiugo giaku giki kiyethagira njira muthenya no tuku kiyethere njira wira waku uyu uruagirira no kauhotanira Ngai kigongona kiama wonanie hinya na bata wa wira waku na wega wa wira waku no tugi wa wira waku Ngai wakwa Mwathani wakwa ihinda ni ikinyu thino yothe ikugaruruke ariithi makugaruruke kirindi giothe gikugaruruke no aria mariaku nimekurugama utugi-ini waku Ngai Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno ihinda ni ikinyu riria ona aria theru mahitithitio riria ona aria thingu mekuhumbwo kanua na ihaki riria waganu ukwendio na mbeca no gurwo na mbeca no Ngai tondu wi Ngai honokia athuri honokia atumia honokia anake na iritu ona ciana nyinyi ihinda ni ikinyu riria kanitha waku urahakanĩrĩrwo wage kiene na ikundi iria cie mbeca nyingĩ mũno mwĩtĩo mũingĩ mũno mwĩgano mũingĩ mũno mwĩono mũingĩ mũno cikeona tarĩ cio Ngai ritwa riaku rirotũgira tondu ti cio Ngai ici ikundi ng'aũranie mũrĩithi mwega na wigocithie mwaka utanakomanira na tondu ni uritha muthamaki wa thamaki tuiguirire tha ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki na ndakihitha thakame-ini theru ya gaturume ndakihitha thakame-ini theru iri raitikire mutharaba iguru kigongona gia Theophilus Church ndagitheria na ndakiamura na thakame theru ya gaturume tikuinainio ni thi
tutikiinainio nĩ ũtonga ũrĩa ũrĩ kuo, tũrainainio nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, niwe mwene kĩgongona gĩkĩ. Ũrakĩgũrire na thakame nĩ tondũ wa tha ciaku, ũrakĩgũrire na ruo na thũmbĩ ya mĩigua nĩ tondũ niwe mwene kanitha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku. Njũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra. Ndigũtukania mwĩrĩ ũyũ wakwa na mĩĩrĩ ya mũhuro wa riũa, tondũ nĩ hekarũ yaku, na nĩ ĩriragĩria hekarũ igĩrĩ iria ironirwo nĩ Johana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, gũgatũrania nacio na gũikarania nacio mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kana Theophilus Media Limited, na ndagĩtheria na thakame theru ya Gatũrũme. We wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, mũthamaki wa thamaki. Ndahoera ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũkareke magarũrwo nĩ thĩ ĩno, ndũkareke mage hinya kana mage ũhoti wĩtĩkio-inĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ, nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa wĩtĩkio, nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, ona nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ Ngai atĩĩte ta ũrĩa tũmũtĩĩte. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Rathima mawĩra marĩa andũ aya marutaga, ndigithũkanĩtie mawĩra mao na mĩcara yao na indo ciao na moko ma andũ arĩa aganu, ngamatigithũkania na moko ma andũ arĩa maitaga thakame. Aya indo iria irĩũkaga moko-inĩ mao nĩ ndathime na nĩ therie na thakame ya Gatũrũme. Kĩrĩa marĩrĩaga na kĩrĩa marĩnyuaga nĩ gĩtherie na nĩ kĩamũre na thakame ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa marĩhumbaga nĩ gĩtherie na nĩ kĩamũre na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Ngai. Thabarĩ ciao makiumagana ona mathiĩ na ngari cia Akalidei na Humenayo, ũgitĩri ũrĩkoragwo wĩ ngari-inĩ ĩyo, moima ũgitĩri ũgathenga. Ũguo itu rĩa wega rĩrĩtwaranaga na andũ aku Ngai. Rĩrĩa kwĩ nduma o marĩonaga ũtheri, rĩrĩa njĩra ĩ ndenderũ nĩ ũrĩmatiragĩrĩra. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoithio mĩhianano kĩa hinya. Tũgwĩtĩkia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra athamaki na anene a thĩ, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra ngai ng'eni. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũtiramakania ũrĩa tũnua twa andũ tũkuuga, gũtiramakania ũrĩa meciria ma andũ megwĩciria. Itua rĩaku rĩatuĩrĩirwo kanitha-inĩ, ona ithuĩ itua ritũ reke rĩtuĩrĩrwo kĩgongona-inĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Danieli atheirwo kiugo-inĩ gĩaku na nĩonekanire. Ũguo wĩ Ngai. Jeremia macirĩire kũmũraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Ũguo wĩ Ngai. Andũ aku matirionekana irabu-inĩ, matirionekana ikundi-inĩ iria itagĩrĩire, ona kana iria ngananie, mekuonekanĩra kiugo-inĩ gĩkĩ.
na tondu ni ukiruagirira kiugo giaku ruta wira waku muriithi mwega ndeiga hariwe ngihoya kuririkanwo niwe ndirikana hamwe na nyumba yakwa o ndirikane hamwe na mutumia wakwa Reverend Lecho Wangari kana Bishop Lecho Wangari wa Githiri ndamutheria na ndamwamura na thakame theru ya gaturume ndamutigithukania na mbara ciothe cia muhuro wa riũa ndaria kirathimo iguru ria ndungata yaku Bishop Lecho muriithie umutungate no mwamure na aria maragariurana nake wira-ini waku gariurana nao aria maracindana nake we ndari kihitahitano-ini we umathia-ini wa muoyo wa tene na tene we ndari njĩra-ini cia aria methaga igweta na ngumo njĩra-ini cia kumathia muoyo wa tene na tene ndegũikara itindo-ini cia aria metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio gũtekũmakania gĩko kĩrĩa hakĩtwo na tondũ wĩ Ngai nikio thakame ĩraitĩkire nĩgetha ĩgathambia gĩko gĩothe kĩrĩa ndaimono na andũ ake mahakaga andũ aku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki ndanegera na ndungata ĩno moko-inĩ maku muhe hinya no muhe ũgĩ no ũhoti no menyo no taũku wa maũndũ na nĩ tondũ wa wendo ũrĩa kwendete naguo Jehova ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩwe ndamwĩtĩria hinya mwerũ ũrĩa ũrekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ndamwĩtĩria araika akũmũrangagĩra na araika akũmũikaragia mũthenya na ũtukũ araika me mĩtũkĩ araika matarĩ thieya ũthamaki-inĩ waku tondũ thieya nĩ araika ndaimono na thigari cia ngoma Ngai wĩ Ngai we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka ndahitha mũciĩ wakwa thakame-inĩ theru ya gatũrũme ndawĩtĩria security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩwe mwathani arĩa matũmagwo moke matwĩhie kana matũthatie kana matũnine nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũritũhagia njĩra ciao nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmagia mĩciĩ yao nĩ ũmagia muonere wa maũndũ ũkaguũria na ũgeka maũndũ ma kwĩgocithia ti itherũ we wĩ Ngai nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ thengio mũrĩithi mwega wĩyo tũraga muoyo ona waikirio kaburi nĩ athĩnjĩri na thamaki na makanga magĩgũikia kaburi metereire wĩra ũthire ũgĩkorwo nĩ hĩndĩ wĩra wambĩrĩria ona mũtharaba igũrũ woigire wĩra nĩ warĩka Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ we ũtahotagwo nĩ thĩ we watoririe thĩ ũkĩmerio thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra no ũgĩikũrũka kwa ngoma ũkĩruta wĩra ũrĩa watũmĩtwo rute thikũ icio ithatũ wĩ thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra nĩ wetirie sabi ũhotani ũkĩonekana moko-inĩ ma ũhonokio na mũrĩithi na mũkũri mwega nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndaimono nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati mũnene wa Saitani nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndamathia nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa mũcukani ti itherũ we wĩ Ngai nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru tũtigũcoka na thutha kũrĩa twoimire mĩhĩrĩga-inĩ tũtigũcoka na thutha ihumo-inĩ tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩngĩtũikia irima kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩtoragio nĩ ũndũ we wĩ Ngai ũtacenjagia no ũtagarũrũkaga twehitha harĩ we maũndũ-inĩ mothe tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tarikinya mweri wa ina. Ngai tuiguirire tha uturathime. Ngai igwirira kigongona giki tha utorane hamwe nakio. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. We munyiti ogeni thiini wa igongona ria mwanya ria mahoya ma o mweri ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kuhonania, ndetia hinya wa kuhonania aria megukuohe ni mohoro, aria megukumaranyamarika ni manyamarurwo, aria hinyaru ni mekirwo hinya. Igongona riri na riratwika o gatano ka mbere ka o mweri rigakorwo riri ria mwanya ni amu ni ria ufumba. We ikareire gatege ya thigu, we wamokagera bathaka, amokera bathaka ito, amokera igongona rito, ndetwa kwenyiheria, ndetwa kwenyiheria, ndetwa kwambararia. Thank you, Lord. Ni uretio na gitio ukanyitanira na ithuĩ kuria tugakorwo tugithathaia Ngai. Ngai ona gwakira kara ni matiganiria mari oiki magitao ni membuka rimezaru Tukimuhoya ndahitha kirinde giki na thakame theru ya gaturume ndamatigithukania na migui yothe ya kwirihiria ndamairigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru na ni tondu wa wira waku kiumbe muriithi uritha wigocithie na wionanie maundu-ini mothe tha cia Ngai rogukinyirira Ngai akuiguirira tha wi bururi-ini wa ugeni agucenjerie muturire na muikarire cioho iria ungiohwo nacio ni magongona ma mabururi macio ni nguohorete ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha tukimuinira na nyĩmbo oro makiria tuthome na tweruta kiugo kia Ngai mwene hinya wothe. Rora mundu gwitwo Balamu wa Beori endaga kuheo musara wa gwika uru onawe urenda kuheo musara wa kuthirikia mundu urenda uheo musara wa kwaga gwathika urenda uheo musara wa gwika maundu matangigocithia Ngai kai urenda kuonerwo ni nyamu. Nĩ tarĩki 4 mweri wa ina kuria Theophilus Church Njathaini itura ria Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass ndukanatire. Mathayo 11 ekuga atiriri nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV emwe kwa emwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikirekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno no Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika ati akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri
nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra watũmwo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwĩtigĩra, no ciathika ni ithuĩ niki ni tondu wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondu marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o gũkũ mitambo-inĩ ya Theophilus TV. Murata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Wakana ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mũtũra muoyo. Maguta maria uitĩrĩirio we wendaga ũtambũrwo kana Ngai atambũrwo nĩ ũndũ wamo. Wendaga ũagocwo, wendaga we gũtuĩke atĩ we nĩwe ũhunjagia mũno. Rĩu niĩ no thiage handũ ngĩendaga gũtambũrwo, ngĩhandagĩra inyamũ cia gũtũma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwĩna ũndũ wahanĩkire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, kwaya kuhoteka gĩikaro gĩaku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, tondu wa kwaga kũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku. Mwathani arogocwo. Tondu wa kwaga kumagara ũgathaithane, tondu wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo, kwaya gũkorwo hena ũndũ wagirie kũhingia. Nĩ o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nĩtũgie karĩko. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kansura Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Murata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru
na matura maria marigicĩirie. Nyitanagira nani Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwainĩ. Nĩtũgĩe kariko. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria. Uhoro mwega uri haha. Riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matura maria maturigicĩirie. Kuhoro makiria aranĩrĩra ithu kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu ona enyo turuboyagia. Riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩrĩ na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na murata wa Ngai TV. Gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githiri muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 kuria tuli kuhagira tafarira ya nguru Ngai-ini utaukwo ni kigo kia Ngai tumenye kigo kia Ngai na njira ya wari umenye na ugie na ugi wa kigo kia Ngai. Karibu, karibu sana. Theophilus TV murata wa Ngai. Niwekire wega nĩ gũkinyithia magũrũ maku mũhuro wa riũa nigetha ũmenye mĩigua ĩrĩa andũ aku mambagĩrwo, nigetha ũmenye marima marĩa andũ aku mambagĩrwo. Ti itherũ niwekire wega. Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũĩ ruo rwa gũithinĩkanio, nĩ ũĩ ruo rwa kũnyararwo, nĩ ũĩ ruo rwa igenyo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ gĩkeno nĩndakwĩnyihĩria mũno. Nĩndakwambararia mũno, nĩndagũtũgĩria mũno. Nĩ ũĩ ruo rwa macira, nĩ ũĩ ruo rwa gũikarĩrwo thĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩndakena nĩ tondũ wanaguũria maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ, wanonania maũndũ marĩa marabangĩrwo nduma-inĩ, ũkaguũria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha rĩtwa rĩaku rĩroneneha.
Anarua bara kundu tutari uguo hotanagwo na tutoi ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Nidakugoca muno Murungu uri thayo, Murungu uri gikeno nidakwambararia. Ni uruwiriire atumia aya na athuri na anake na airitu na ciana nyinyi, ona ni no unduiriire no kahotanira. Ni thengio ni tondu wa kuheana thayo, ni thengio ni tondu wa kuheana gikeno. Ni thengio ni tondu wa kuheana ugima wa mwiri, ritwa riaku Jesu rirwambarara. Gutire Ngai ungi tawe na gutire hinya ungi ta waku. Twarana na ithuĩ kiumia gĩkĩ Ngai mahoya-inĩ ma rũcinĩ, twerirĩria roho waku mũtheru, twerirĩria kwaria kiugo gĩaku, tũtongorie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ rwa mahoya ma rũcinĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ mũtheru mwene thayũ, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ ũhoti wa maũndũ mothe, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũgĩthoma kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ĩtĩkĩra gũtũtaũrĩra, ĩtĩkĩra gũtũhe roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, na nĩgetha tũkũũrwo. Reke itũ ĩkorwo arĩ na ca itũ ĩkorwo arĩ ca. We wĩ Ngai, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtwehereria roho wa ũiru. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtwehereria roho wa kũnyararwo. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũthengeria kĩgongona kĩa ũiru. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Ũiru ũtũmaga mũndũ orage mũrũ wa nyina. Ũiru ũtũmaga mũthuri orage mũtumia, mũtumia orage mũthuri. Nĩ thengio nĩ gũtũtaũrĩra ũrĩa kĩgongona kĩa ũiru gĩtariĩ. Ũiru ũtũmaga mũthuri onohe rũciaro rwake na mũtumia akonoha rũciaro rwake. Ti itherũ we wĩ Ngai, tũiguĩrĩre tha. No tũtigithũkanie na roho wa ũiru, no tũtigithũkanie na roho wa rũthũũro na roho wa rũmena. Tũtigithũkanie naguo mwene thayũ, roho wa gũtĩĩra andũ maũthĩ. Jesu nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania naguo. Nĩ thengio ti ũtharia wiki, ona ti ũici, ona ti kũũragana, kũmena tu mũndũ na maitho, ona igenyo na muku. Jehova ici itikũgocithagia na itigũteithagia. We wĩ Ngai, wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Nĩ thengio nĩ ruo rũrĩa waiguire mũtharaba-inĩ. Nĩ thengio nĩ thũmbĩ ĩrĩa wekĩrirwo ya mĩigua. Nĩ mĩnoga ya wĩra, nĩ mĩnoga ya ũrutani, ũgĩkĩrwo thũmbĩ ya mĩigua. Arĩ mĩnoga ya kũrĩkĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndanengera na ciana citũ moko-inĩ maku Mwathani. Jehova, mĩbango yothe ĩrabangwo igũrũ rĩa ciana citũ cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Mĩbango yothe ĩrabangwo igũrũ rĩa anake aitũ na airĩtu aitũ. Nĩtwamĩbangũra, nĩtwamĩbangũra, nĩtwamĩbangũra. Mĩbango yothe ĩrabangwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, igua tha. Igua tha, igua tha mũrĩithi ũrĩ hinya. Igua tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, igua tha mũrĩithi ũrĩ tha. Tũrũwĩrĩre, tũrũwĩrĩre, tũrũwĩrĩre we mũrĩithi mwene thayũ. Nĩ thengio Ngai. Igua tha igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana. Jehova, nĩ tondũ wa magongona marĩa maharĩrĩirie kwambarario bũrũri-inĩ. Nĩ tondũ wa magongona marĩa maharĩrĩirie kwambarario na gũtũũgĩrio. Kanitha nĩ ikũgarũrwo na nĩ ikũgarũrũka. Athĩnjĩri Ngai nĩ mekũgarũrwo na nĩ mekũgarũrũka. Nĩ kũrĩ megũtũũgĩra nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba. No nĩ ndagũthaitha Ngai, ndũkareke nyinamĩrĩre mĩhianano nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ndũkareke ngarũre kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ndũkareke ngarũre wĩra ũyũ Mwathani nĩ tondũ wa kwĩhumba na ngoga na igweta. Ndũkareke Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, niĩ nĩ nduĩte matua. Na tondũ nĩ umaga matua ma andũ aku thutha, nĩ nduĩte matua ma gũgũtungata. Na nĩ nduĩte matua ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ nduĩte matua ma kwaga kũgarũra kĩgongona gĩaku. Roho ũrĩa ũcemete kĩgongona wa diviners nĩ ndĩũregete Mwathani.
ninde uregete ninde ukararĩtie mwene thayo Ngai wakwa mwathani wakwa Jesu kigongona githeru urwa barara muno Jesu kigongona kiama urwa barara muno Ngai wakwa mũrĩithi ũrĩ thayo urwa tũgira maũndũ-inĩ mothe Ndakwambararia ndagũtũgĩria Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra hũthĩra o ũrĩa ũngĩenda Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra Hũthĩra ta mũro waku wa wĩra Hũthĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana Jesu mahũthĩre nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha Hũthĩria wĩra ũyũ mwathani nĩ tondũ nĩ mũritũ Hũthĩria ũtungata ũyũ Ngai nĩ tondũ nĩ waku Hũthĩria ũtungata ũyũ Ngai Hũthĩria ũtungata ũyũ mwathani Ngarari maciaro mayo nĩ nyamũkano Nyamũkano ya thereme ciaragwo ũgwati tũiguĩrĩre tha mwathani Hũthia mwathani tondũ nĩ ũrĩ tha Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku Ndaria ũhotani igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku Ndaria thayũ igũrũ rĩa meciria maitũ na ngoro citũ na mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ Ndaria anointing ĩno ũtugi wa Ngai ona riri wa Ngai Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen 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 Theophilus TV Murata wa Ngai Theophilus TV Murata wa Ngai Tarikinya mweri wa ĩna Ngai tũiguĩrĩre tha ũtũrathime Ngai guĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha ũtwarane hamwe nakĩo Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũnyiti ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa mwanya rĩa mahoya ma o mweri nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV Ndetia hinya wa kũhonania Ndetia hinya wa kũhonania arĩa megũkuohe nĩ mohoro arĩa megũkũ maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya igongona rĩrĩ na rĩratuĩkaga o gatano ka mbere ka o mweri rĩgakorwo rĩrĩ rĩa mwanya nĩ amu nĩ rĩa ũbumba we ũikareire gĩtĩ gĩa thingu we wamũkagĩra Bathaka amũkĩra Bathaka itũ amũkĩra igongona ritũ nĩtwakwenyiheria nĩtwakwambararia Thank you Lord nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai Ngai ona gwakĩrakara nĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru tũkĩmũhoya ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme ndamatigithũkania na mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe tha cia Ngai rogũkinyĩrĩra Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio nĩ nguohorete
ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũkĩmũinĩra na nyĩmbo oro makĩria tũthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ gwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ? Ũrenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka? Ũrenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai? Kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ? Nĩ tarĩki 4 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwekaribu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtua na igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ wa kagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Wakana ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Magari-inĩ make
tũratongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga we mutuike ati we niwe hunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngenda gutamburwo, ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanĩkire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanĩkire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku. Mwathani arogocwo. Tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Nĩ o wakana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩtũgie karĩko. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakugeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Kansora Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansora Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩtũgie karĩko. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wiho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na Jesu nĩandeithĩtie wega na akamenyerera. Nĩngenete nĩ kũmenya gũkũ thĩ ĩno ndĩkuo gwa kahinda kanini. Maũndũ marĩa Ngai witũ aharĩrĩirie nĩmo manene gũkĩra marĩa me guoko-inĩ gwakwa.
onawe maundu maria uhaririirio maundu maria wirigagirira ni manene na ni mathaka gukira maria wonete na maria winamo. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai, na wi karibu sana utungata-ini twihokeirwo nie nawe ni mwathani wa mahoya mahoya-ini, na ngakena ni kumenya Jesu witu atuhaririirie ari na gitumi kiega. O hari uri Ngai witu akurathime muno muno na gwike wega, na ni wega kweheria meciria mathuku, ni wega kweheria ngoro ya uiru, ni wega kweheria ngoro ya rumena, ni wega kweheria ngoro ya ruthuro, na Ngai witu ni mwihokeku na ni egutwarana hamwe na ithuĩ. Na nĩ tũthomete ibuku rĩa kũguũrĩrio na no tũrathoma na no tũrĩ makinya marĩa tũkinyĩte, no tũrĩ makinya marĩa tũthiĩte, na ndĩretĩkia harĩa na harĩa Ngai witũ egũtũkinyia na harĩa na harĩa Ngai witũ atwerekeirie, ngetĩkia nĩ egũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ egũtũhotanĩra. O mũndũ eneane moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, o mũndũ ethaithanĩrĩre harĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kei tũhoe. Twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twakwambararia mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mũthingu, ona wĩ Ngai mũigua tha. Nĩ tũnyitanĩte na nĩ tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, tũnyitanĩire na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ũtwĩhokeire kĩgongona gĩkĩ nĩgetha tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Ũtwĩhokeire wĩra ũyũ nĩgetha tũkwambararie mũrĩithi mwega, we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ tũherete mehia maitũ na tũkahera mehia ma mĩciĩ itũ, tũgagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũririkana na gũtũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Jesu kĩgongona gĩtheru tũririkane tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ mwathani, tũrũwĩrĩre nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngai kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jireh. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twaneana ciana citũ mwathani nĩ tondũ wa maruo na mathĩna marĩa ciana iragereria aciari. Roho wa gĩkuũ nĩ ũrekereirio kũrĩ ciana, roho wa kwĩnina, wa kwĩruta muoyo, wa kwĩyũraga nĩ ũrekereirio kũrĩ ciana. No nĩ twathara ciana citũ ũgwati-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ twathara ciana citũ ruo-inĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rũciaro rũrĩa ndaimono ciĩharĩirie kũnina rũtigũthira, ona rũtiethenga, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩ othe tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũrũgamĩrĩire thĩ ĩno yothe mwathani, tũkarũgamĩrĩra mabũrũri matiganĩte, tũkarũgamĩrĩra matũũra matiganĩte, na tũgetĩkia mũgambo ũyũ nĩ twaũrekia rĩera-inĩ, na tũgetĩkia Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ ũgũthamakĩra ciana. Nĩ ũgũtigithũkania ciana citũ na ikuũ itarĩ nginyanĩru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria ma ciana cia anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mathĩna marĩa marĩ kuo thĩ ĩno yaku, Jehova Ngai wakwa, mwathani wakwa, we ũtũũraga muoyo na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, maninĩre ciana citũ. Saitani nĩ ehĩtĩte kũrũa na ciana na kũnina rũciaro, no we wĩ Ngai ũhotanaga na Ngai ũgiragĩrĩria, Ngai ũrũaga mbara, Ngai ũhotanaga, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩwe twĩtĩkĩtie wĩ Ngai,
tondu icio ingĩ ciothe nĩ ngai cia Baali, ngai cia mĩhianano. Tũrakũhoya twĩnyihitie mũno, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩama tũririkanĩre mĩciĩ itũ, tũririkanĩre mawĩra maitũ, tũririkanĩre biacara citũ, tũririkanĩre ciana citũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wakwa, mwathani wakwa, arĩa marĩ mathukuru maririkane, ma primary, arĩa marĩ mathukuru ma secondary maririkane, arĩa marĩ ma colleges maririkane, ona arĩa marĩkĩtie ma university na marĩ thĩinĩ wa ma university magĩthiĩ na mbere na mathomo, ona o maririkane Ngai. Na arĩa marĩkĩtie ma college na ma university, we Ngai ũtũraga muoyo, heana wĩra igũrũ rĩa ciana ici. Mahe mawĩra Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Rũthĩrĩria ruo rũnene rũrĩa rũkoragwo na mwana rĩrĩa arĩkĩtie thukuru na akaga wĩra agatuĩka wa gũstruggle. Jehova, igua tha cia ciana. Ciana ici cigũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha? Githĩ ndũbatairio nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoti waku nĩ ũkwenda wonekane? Rũĩrĩra ciana ici Mwathani, iria irĩ ma boarding, iria irĩ ma day school, arĩa marĩ ma primary, arĩa marĩ ma secondary, arĩa marĩ ma college na ma university. Ciana ici ci moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũiguaga tha, we ũhotanaga, we ũrũaga mbara cia mĩthemba yothe, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Hotanĩra ciana iria tũĩ na iria tũtoĩ, iria irĩ citũ cia kĩmwĩrĩ ona cia kĩroho, twaciga moko-inĩ maku Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ngĩkũririkania nĩwe watwaririe na mũgambo mũnene, na ũgĩtwĩra nĩwe ũnyitĩrĩire kĩgongona gĩkĩ na moko maku. Mabataro marĩa twakũrehera nĩ ũmathikagĩrĩria na ũgacemania namo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Semania na mabataro ma ciana citũ, semania na kwĩrirĩria gwa ciana citũ. Ĩka ũndũ nĩgetha wĩgocithie Jesũ kĩgongona gĩtheru. Hinya waku reke wonekane igũrũ rĩa ciana. Nĩ mbara nyingĩ ironeka kũndũ gũtiganĩte, ciana ikoraga na irĩ mbara-inĩ. Nĩ mbara nyingĩ ironeka kũndũ gũtiganĩte, cia ndũgũ, cianake na airĩtu magecirania ũru na makaninana. Nĩ ũru mũnene na marakara manene marĩa marĩ thĩ. No Jesũ, thara ciana citũ ũgwati-inĩ ũyũ. Angĩ nĩ maranyua ndawa na makeyũraga makeruta muoyo. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha no tugi thamakĩra ũndũ ũyũ. Angĩ maranyua ndawa cia kũrebia, makerigwo makaga gwĩtaũkwo makeyũraga. Angĩ maranyua njohi, makanyua makarĩo makerigwo makarigĩrĩria na kwĩyũraga. Angĩ maretheca cindano na maũndũ matiganĩte. No we tondũ wĩ mwene ũhoti, Jehova, thara ciana citũ. Twacitigithũkania na ũrĩu wa mĩthemba yothe, na twacitigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, twarega na ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro ici citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai mwĩhokeku, ona wĩ Ngai mũigua tha, ona wĩ Ngai wĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twahitha ciana citũ moko-inĩ maku, mũrĩithi mwega, marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Na wahotana ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai, na tondũ wĩ mũrũi mbara mũnene, we wĩ mũrũi mbara njorua, we wĩ mũhotani wa hotani, mũrĩithi wa rĩithi, mũrutani wa arutani, mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria njũĩ nĩ ũkũruta wĩra waku, ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama wagĩrĩire ciana ici meciria-inĩ mao, ngoro-inĩ ciao ona mĩĩrĩ-inĩ yao, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, iria ciana itiganĩirio nĩ aciari cimenyerere, iria ciĩreraga na igethomithia marũgamie wega.
na tondu Ngai kigongona kia matu-ini gutiri undu utahotekekaga, reke uturo wa ciana ici ugacire no kinyanire. Ndaiga ciana ciothe cia muhuro wa riũa moko-ini maku, aria turi nao micii-ini, aria turi nao makanitha-ini, aria turi nao mathukuru-ini, othe twamaiga moko-ini maku. Ngai wakwa mwathani wakwa itikira guthamaka, na weka ũguo ngumo na ũgooci-inĩ ciaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa thayũ wa Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa gĩkeno kĩa Ngai, na kũmenyererwo nĩ Ngai na kũrĩithio nĩ Ngai. Ngai nĩ arĩithagia andũ arĩa marĩ ake, na Ngai nĩ amenyagĩrĩra andũ arĩa mamũhoyaga na mana roho, na nĩ wega gwĩtĩkia Ngai witũ tũgatigana na mathĩna maingĩ, na tũgetĩkia hinya na ũhoti wake nĩ mũingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngakena nĩ kũmenya ũhotani wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ngakena nĩ kũmenya thayũ wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Ũrĩ o harĩ ũrĩ, nĩ wega gũikara tũkĩririkanaga ciana citũ, nĩ wega gũikaraga tũkĩririkanaga tũcũcũ twitũ, tũguka twitũ, na nĩ wega gũikara tũkĩmahoyagĩra nginya na mathukuru-inĩ marĩa marĩ thĩinĩ wamo, ma college, ma university, ona arĩa marĩ primary na secondary, tuikare tukimaririkanaga muno na tukimahithaga muno. Itũra nĩrĩendaga kũnuha na nĩrĩendaga kũnina, na gatagatĩ-inĩ ka mbara iria irĩ kuo, rĩngĩ hihi we no wage kũhutio wĩ mũciari, no mwana waku ahutio, mwana wa your brother ahutio, mwana wa your sister ahutio wĩ mũhutie, ona mwana wa itũra rĩaku ahutĩtio wĩ mũhutie. Nĩtũbatiĩ nĩ kũrega mũno na young generation, tondũ Saitani nĩehĩtĩire ciana nyinyi, Saitani nĩehĩtĩire anake, na akehĩtĩra arĩa marĩ ma university, akehĩtĩra arĩa marĩ ma college, na namba nene ona ũngĩtuĩria arĩa marĩ mathukuru, arĩa mamenyanĩte na Mwathani nĩ anyinyi mũno, na arĩa moaine na Ngai witũ nĩ anyinyi mũno. So ũguo nĩ wega gũikara tũkĩmaririkanaga na tũkĩmetagia thamaki-inĩ na tũkĩregaga nao. Nacio ciana nĩ ciĩrute gwathĩka, tondũ maandĩko moigĩte ciana ciathĩkagĩre thĩinĩ wa Efeso, inyuĩ ciana mwathĩkagĩre aciari anyu. Na nĩ wega gwathĩkĩra aciari mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩ wega gũtĩĩa mũciari, nĩ wega kwenda mũciari waku. Gũtirĩ mũciari ũngĩ ũngĩona, na gũtirĩ mũciari ũngĩ ũngĩthikĩrĩria, tiga ũcio mwĩ nake hau, nĩyo Ngai yaku ya kerĩ. Ũguo nĩ wega gũtĩaga ciana, gũtĩaga aciari, na tũgathĩkagĩra aciari arĩa marĩ aitũ, arĩa matũciarĩte, ona arĩa matũrerete. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre wa mũndũ, gũtirĩ mũtũrĩre wa mũndũ ũthiaga nywe. Nĩ ũrĩ mĩambato, nĩ ũrĩ mĩikũrũko, nĩ ũrĩ mũiganano, nĩ ũrĩ marima, nĩ ũrĩ mathĩna maingĩ na mĩtangĩko mĩingĩ. No maya maũndũ maya mothe nĩ kwĩhoka Ngai. Ũhotani wa njĩra ici ciothe nĩ kwĩhoka Ngai na gũtongorio nĩ Ngai mĩkĩre-inĩ yothe ya maũndũ. Mĩkĩre-inĩ yothe ya maũndũ. Nĩ ngũririkana kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga wega, kwĩ hĩndĩ Jesũ abatarire ciana cikĩrirĩria mũno gũkuhĩrĩria Jesũ Kristo, na andũ arĩa mamakanagia
nĩ andũ megwĩtwo arutwo. Ciana nĩ cianeanĩtwo nĩ aciari ithiĩ makrusade ma Jesu Kristo, na nĩkĩo kuona nginya na mĩgate ĩrĩa Jesu ahoeire na ciongo iria ahoeire iria ciarĩirwo nĩ athuri aingĩ nĩ kahĩĩ karĩ nacio. Ũguo ciana nĩ ciarekagĩrĩrio ũthiĩ kwĩ Ngai ithiĩ ikaigue crusade. No arutwo a Jesu Kristo makĩmakania. Jesu akĩrũgama akĩmera rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ, nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mahana ta ciana. Tondũ mwana nĩ mũndũ wa kwĩnyihia, mwana nĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria, na mwana nĩ mũndũ ũtarĩ na meciria makũrũ na magima, o kũrĩa rĩrorio nĩkuo athiaga. Arutwo magĩathĩka, magĩtiga kũgiria ciana gũkuhĩrĩria Jesu Kristo. Jesu akĩheana ngerekano ĩyo akiuga ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mahana ta ciana. Mũndũ mũgima no ũmũrakarie, no egũtinda ahurĩte na arakarĩte. Bwana asifiwe sana, na ndekũriganĩrwo. Kana no ngĩgeka atĩa ningĩ gwĩke ningĩ nĩ kariganĩirwo. Tondũ ngoro ya mwana ĩkoragwo ĩ ngoro ya Ngai, na ĩkoragwo ĩ ngoro ĩtatĩkanĩtie maũndũ maingĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ maandĩko macio nĩ tũmoĩ mũno na nĩ tũmathomaga mũno. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ciana citũ iria irĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai witũ amũrathime na amũgitĩre mũno, na gũtiramakania ũrĩa Saitani abangĩte igũrũ rĩa ciana citũ. Nĩ tũkoretwo na nĩ ngoretwo na ndũmĩrĩri ĩno kahinda ka mĩeri ĩrĩ mĩthiru, na ngaigua ndĩna mũcukuma wa ciana mũno, na ngĩhoya ngeciragia hihi no ũndũ wa kawaida, kana nĩ tondũ nĩ tũhoyagĩra ciana, nĩ tũririkanaga ciana, no ndĩrakora nĩ tũrabatara gũthiĩ an extra mile nĩ tondũ wa ciana ici, na nĩgetha Ngai witũ amahotanĩre na Ngai witũ amaririkane maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndĩraririkana nĩ harĩ mũciari ũmwe tũrarĩtie nake mũthenya wa ira. Nĩ ira kana nĩ ũmũthĩ kĩroko kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 2 ũguo cia rũcinĩ. Anjĩra ũrĩa arakorire mwanake wake aingĩrĩte thĩinĩ wa bedroom yake, rĩrĩa mũciari agĩcabĩaga nyũmba ya mwana. Indo iria akorire kuo ona ndanamenya nĩ ndu, na ingĩ ahũra mbica ndũmĩra haha. Bwana asifiwe sana. Na akora nginya cindano cia gwĩtheca. Anjĩrire ndarĩ ona mwanake wake mũrĩu, no ndarĩ cuba ya mũthemba wa njohi atanakora kũu. Ũguo no ũkorwo ũtoĩ mwana waku maũndũ marĩa ekanagia rĩrĩa wiki, no kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai, Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhe ciugo njega na njiganu, na ciugo ciina anointing ya kwarĩria ciana ici. Mwathani arogocwo. Ngetĩkia Ngai nĩ egũtoranĩria ciana, Ngai nĩ ekũrũĩrĩra ciana, na ciana citũ itigũkua na itigũthira. Saitani ananina generation thĩinĩ wa thĩ, na anonoha tũhĩ, anonoha ciana nyinyi, no Ngai witũ anahotana. Na ngwĩciria hau nĩho anake mambĩrĩirie kũnyiha gũkĩra airĩtu. Tata ũngĩtara ciana iria cioragirwo hĩndĩ ya Jesu Kristo rĩ, coke wĩcirie iria cioragirwo hĩndĩ ya Musa rĩ, githĩ ciarĩ ciana nyingĩ? Na mbeo nĩ nene, nĩ ũkuona ta tũngĩkinyĩra andũ aya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na kũmenya ciana citũ ci moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona rĩrĩa mũirĩtu waku oimagara, rĩrĩa mwanake waku oimagara, acoke mũgima, cokeria Ngai ngatho. Akorwo nĩ agwathĩkagĩra, cokeria Ngai ngatho.
akorwo ndagwathikagĩra Ngai nĩ thengio, tondũ menye Saitani angĩremwo nĩwe ekũhutia mwana waku, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno na nĩ egũtũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo o harĩ ũrĩ wĩ mwanake mũnyinyi na wĩ mũirĩtu mũnyinyi, menya mũciari waku nĩ arakũbatara, no nyinyi ũcio waku Ngai nĩ agũbatarĩte nĩgetha ũmũtungatĩre. Na nĩ njũĩ aciari nĩ marĩraga maithori nĩ tondũ wa mwana, nĩ tondũ wa ciana, no nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũgiria maithori manyu. Ngai witũ nĩ ekũgiria kũgirĩka gũkũ kwa ngoro kũnenehe thĩinĩ wanyu, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka ũndũ. Ikuũ cia ciana cia college nĩ ciongererekete mũno, ikuũ cia teenagers nĩ ciongererekete mũno, na ti ũndũ wa kawaida ariũ na arĩa ithe witũ. Kũiguana hau hena mwanake wa mĩaka 21 wakua, akua na road accident. Hau hena mwanake wa mĩaka 23 wakua agarekire. Hau hena mũirĩtu ũrakuire wa 18 years. Hau he mũirĩtu ũrakuire wa 25 years. Nĩ tũbatiĩ nĩ twĩyũrie nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Na rĩrĩa mũrangĩri akona ũru werekeire itũũra age kũwanĩrĩra, thakame ĩngĩgaitĩka thĩinĩ wa itũũra rĩu ĩcokagĩrĩra mũrĩithi ũcio kana mũrangĩri ũcio. Mwathani arogocwo. Ũreciria nĩ aciari aigana mararĩra nĩ gũkuithia airĩtu ao, o rĩrĩ meharĩirie nĩ mekũhika nĩgetha matuo. Ũkona mũirĩtu nĩ akua na 22 years, nĩ akua na 21 years. Ũhoro ũcio ũkaritũha mũno. Mwanake nĩ akua o ũguo. Nĩ tũbatiĩ nĩ kwarahũka tũrĩ itũũra na bũrũri na tũrĩ ngwatanĩro kĩgongona kĩa Ngai, na nĩ wega kwarahũka na kũhoya nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nĩ wega kũigua mũgambo wa Ngai na kũwathĩkĩra. Nĩ wega kũigua kiugo kĩa Ngai na gũkĩrũmĩrĩra, tondũ mbara nĩ nyingĩ. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai, nĩ twaiguanĩra andũ a Mwathani, tondũ Saitani nĩ ehĩtĩte, na Saitani nĩ ahotete kũiya ngurubu nene ya ciana. No nĩndĩretĩkia kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka. Ta nĩ ũkarora mwana ũrĩa ũrarema arĩ thĩinĩ wa form 2, form 3, ũthikĩrĩrie ng'ano iria heanaga, ona ũngĩmũria ndangĩkwĩra nĩki kĩrathi na mbere. Ndangĩhota gũkwĩra, ndangĩhota gũgũtarĩria. Nginya ona arĩa mararega mathukuru, ona ũkaigua nĩki kĩratũma ndiũĩ, sijui, hata mimi sijui. Tondũ kwĩna attack cia roho mũru iria atakĩte meciria ma ciana ici, na ndĩretĩkia nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ niĩ nawe, nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ niĩ nawe, twĩke ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Tũtikuga ũrĩa tũgwĩka, no ũrĩa roho wa Ngai witũ egũtũteithia igũrũ rĩa ciana ici nĩguo tũgwĩka. Na tũiguanĩre na tũnyitanĩre arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, ndawa cia kũrebia ihana maĩ ma kũnyua thĩ ĩno ya Ngai. Ndawa cia kũnũha ciana ihana maĩ ma kũnyua thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na rũciaro rũnũhĩtwo nĩ ndawa cia kũrebia, nĩ kũrĩ na rũciaro rũnũhĩtwo nĩ njohi, nĩ kũrĩ na generation ĩninĩtwo na ĩgathira biũ. Na twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, ũhoi wa ngoma wĩkuo mathukuru-inĩ, masekondarĩ-inĩ, ma primary, wĩkuo ma university, ma college,
na Ngai atangĩthara ciana citũ rĩ, ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota, no nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tũthare rũciaro rũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Na arĩa mekwarĩrio marĩrio, arĩa mekũigua nĩ mekũigua, na arĩa megũkũrwo nĩ megũkũrĩka, na nĩ tũgũthaithana mũno na twĩneane moko-inĩ ma Ngai witũ mũno nĩ tondũ wa ciana. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe, ũhotani ũkuma kwĩ Ngai. Hinya wa kũhotana ũkuma kwĩ Ngai. Hinya wa gũtorania ũkuma kwĩ Ngai. Na wĩhokeku witũ Ngai nĩ ekũũrũthĩrĩria. Wĩtĩkio witũ Ngai nĩ egũtwarana naguo. Bwana asifiwe sana. Wĩtĩkio waku ndĩretĩkia nĩ ũkũrĩrwo nĩ mũirĩtu waku. Wĩtĩkio waku nĩ ũkũrĩrwo nĩ mwanake waku. Ona gacũcũ gaku nĩ gekũrĩra wĩtĩkio ũcio waku. Githĩ maandĩko matiugaga ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ? O ta ũrĩa ũtangĩgiria mwana waku mũgate rĩ, rĩrĩa mũhũtu rĩ, na ndangĩkũhoya mũgate ũmũnengere ihiga rĩ, ũguo noguo Ngai ekũruta wĩra. Ona wĩtĩkio twĩtĩkĩtie Ngai rĩ, atĩ nĩ kũrĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rĩ, ciana citũ no igwĩtĩkia ũguo, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ. Na wĩtĩkio ũrĩa tũgwĩtĩkia tũrĩ aciari nĩ ũgũthara ciana citũ gĩkuũ-inĩ, nĩ ũgũcithara maũndũ-inĩ, nĩ ũgũcithara mawaganu-inĩ, na nĩ ũkũmahonokia. Joshua ehĩtire hamwe na nyũmba yake. Nyonaga ataranĩirie nginya tũguka twake, nginya tũcũcũ twake, nginya ona tũrĩa twamwĩtaga baba Kerĩ, akiuga niĩ ndĩtungatagĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ atũhe hinya na ũhoti wa kũmenya kwĩ ndaimono yarahũkĩte hiũ mũno ya kũnyarira generation ya 20s. Kwa hivyo muamke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwĩciria nĩ twanyitanĩra. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ, na nĩ tũrathomire nawe ira kamũra-inĩ ga ithano, na tũrathoma wega, tũraigua ũrĩa wa gũtorania rĩ agakĩhumbwo nguo icio njerũ, na ndirĩ hĩndĩ ngatharia rĩtwa rĩake rĩthenge thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa muoyo, na nĩngetĩkĩra rĩtwa rĩake harĩ awa na harĩ araika ake. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ciugo ici nĩ ciahũthĩkire harĩ Ngai akĩaria na Musa. Na nĩkĩo ndigagwo andũ marũaga na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩkĩ? Although nĩ harĩa mũndũ akinyĩtie grade yake ya ũrimũ ũhoro-inĩ wa Ngai na grade yake ya ũgĩ. Tahumbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 32 twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ka 32. Thama 32 verse 32. Tareke twambĩrĩrie 31. Musa agĩcoka kũrĩ Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, hĩ, andũ aya nĩ mehĩtie wĩhia mũnene mũno, tondũ nĩ methondekeire ngai cia thahabu. Musa agĩthiĩ kwĩ Jehova Ngai akĩra Ngai andũ aya nĩ mehĩtie Mwathani, tondũ andũ aya nĩ methondekeire ngai cia thahabu
hau niho ngwendaga ũnyite mũno. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 32 umenye no wathiĩ kwĩ Ngai, no wathitanga ciana cia Isiraeli kũrĩ Ngai, na mathitangwo na ihĩtia rĩrĩkũ. Inake mwene ciana ici cia Isiraeli ekuga atĩa? Tondũ Musa nĩ kũmatongoria amatongoretie, tondũ Musa nĩ kũmarĩithia aramarĩithia. Bwana asifiwe sana. Musa agĩthiĩ akĩaria na Ngai, akiuga andũ aya nĩ mehĩtie mũno Mwathani, aya nĩ mathondekete ngai cia mĩhianano, ngwĩka atĩa? Musa agĩcoka kũrĩ Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, hĩ, andũ aya nĩ mehĩtie wĩhia mũnene mũno, tondũ nĩ methondekeire ngai cia thahabu. Na hau ũkururĩre. Mwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 32 na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ kamũra-inĩ ga 5 kuma ga 4 ga 5 ga 6 nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ ũcio ũngĩ wa Philadelphia. Bwana asifiwe sana. Na tũtanaingĩra rĩ, tareke twambe tũrore reference igĩrĩ ithatũ cia makanitha macio mangĩ. Thĩinĩ wa 32 roiga atĩrĩrĩ, na atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũkũmohera wĩhia wao nĩ wega, ũcio nũ? No kũngĩkorwo ti ũguo rĩ, ndagũthaitha ũhure rĩtwa rĩakwa, ũhure rĩtwa rĩakwa njehere ibuku-inĩ rĩaku rĩrĩa wandĩkĩte. Ũguo Ngai nĩ arĩ ibuku rĩake rĩrĩa andĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra. Tathikĩrĩria gũcokanĩria kwa mũndũ gwĩtwo Musa na Jehova Ngai, na mararia direct na Ngai, mararia mwe kwa mwe na Ngai, nĩrĩa mwĩtaga 1-on-1. Bishop, ndĩrenda gũkuona 1-on-1 nĩguo njiguaga ona atumia kũrĩ makĩgeria kuga ĩmwe kwa ĩmwe. Ta mũtumia ũrĩa mũrata wakwa gwĩtwo Wanjikũ wa Karugo anjĩraga 1-on-1, ndĩrenda gũkuona. Bwana asifiwe sana. Rĩu haha Musa mararia na Ngai direct. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 33. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũnjĩhĩtie rĩ, nĩraigua, mũndũ ũrĩa wothe ũnjĩhĩtie rĩ, ũcio nĩwe ngũhura rĩtwa rĩake. Kana ndĩrathoma mbere ya ndarama. Mũndũ wothe, nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũnjĩhĩtie rĩ, ũcio nĩwe ngũhura rĩtwa rĩake. Ndihĩtĩtie. Ndĩmweherie ibuku-inĩ rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ndĩmweherie ibuku-inĩ rĩakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ a ithe witũ. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 31, 32, 33, tondũ hau nĩho ũhoro ũrĩ. No tadirikania atĩrĩrĩ, ona tegũtinda ũgĩcoka na thutha kũguũrĩrio-inĩ. Tũthomete atĩa ũhoro wa kũguũrĩrio ithatũ kamũra-inĩ ga 5, na ndũkaiyĩre we, ndũgacoke na thutha. Nĩndĩrona ũkĩguũria na gũkũ thutha. Taingĩra kamũra-inĩ ga 5 ũnjĩre tũthomete atĩa, tondũ tũgacokerete maita ta 5. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thama 32, 31. Musa agĩcoka kũrĩ Jehova. Ndĩrenda ũnyite wega mũno. Musa agĩcoka kũrĩ Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, hĩ, andũ aya nĩ mehĩtie wĩhia mũnene mũno, tondũ nĩ methondekeire ngai cia thahabu. Andũ aya nĩ mehĩtie wĩhia mũnene mũno,
tondu ni methondekeire ngai cia dhahabu. Bwana asifiwe sana. Teni mwahithe nyahunyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũkũmohera wĩhia wao nĩ wega, no kũngĩkorwo ti ũguo rĩ, ndagũthaitha ũhure weherie ũhure rĩtwa rĩakwa njehere ibuku-inĩ rĩaku rĩrĩa wandĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 33 nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũnjĩhĩtie rĩ, ũcio nĩwe ngũhura rĩtwa rĩake ndĩmweherie ibuku-inĩ rĩakwa. Mũndũ wothe ũnjĩhĩtie, ũcio nĩwe ngũhura rĩtwa rĩake ndĩmweherie ibuku-inĩ rĩakwa. Mwathani arogocwo. Mũndũ wothe ũnjĩhĩtie, mũndũ wothe wĩhĩtie Ngai, mũndũ wothe ũkararĩtie uge wa Ngai, mũndũ wothe ũtaraigua Ngai, ũcio nĩwe Bwana asifiwe sana, ngũhura njeherie. Mwathani arogocwo. Na ndũrĩ wona kĩndũ ũgwati ta kũhurwo nĩ Ngai. Nĩ kuga waku nĩ wathira. Reke tũthome thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 34 tũigue conversation ya Ngai na mũndũ ũgwĩtwo Musa. Rĩu gĩthiĩ ũgatongorie andũ ũmatware bũrũri ũrĩa ndakũheire ũhoro waguo. Na atĩrĩrĩ, haha thikĩrĩrie mũno ha mũraika. Na atĩrĩrĩ, mũraika wakwa, mũraika wao wa Ngai nĩegũgũthiĩ mbere. No rĩrĩ, mũthenya ũrĩa ngoka gũcirithania rĩ, nĩguo ngahurĩra andũ acio ihĩtia rĩao. Kamũra-inĩ ga 35 nake Jehova akĩhũra andũ acio nĩ ũndũ wa mũhianano ũcio wa njaũ mathondekete, o ũcio wathondeketwo nĩ Harũni. Haha ũnyite mũhianano ũyũ wathondeketwo nũ? Nĩ Harũni. Na Harũni athondekete mũhianano ũyũ hĩndĩ ĩrĩkũ? Nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩno Harũni athondekete mũhianano? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndũkambe kũhumbĩra Thama 32:31. Tareke tũcoke na haha ũguo ũnyitĩte ũguo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2:3-5. No thikĩrĩrie wega ũrĩa maandĩko maroiga. Ũrĩa wagũtoorania rĩ, agakĩhumbwo nguo icio njerũ, na ndirĩ hĩndĩ ngatharia. Nona haha hararia ũhoro wa gũtharia. Harĩa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kĩroiga ũhoro wa kũhura nĩ Gĩkũyũ sanifu. Tondũ njiguo mũkiuga nĩ kũrĩ Kiswahili sanifu, ta kĩrĩa kĩaragio nĩ ndungata Ngai Reverend Lecho. Ngeragia gũthikĩrĩria nyone kana nĩngũhota kũiyĩra kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Harĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ kĩraria ũhoro wa kũhura, kweheria. Haha rĩ, andũ nĩ mathoma nĩ ũhoro wa gũtharia. Nĩ kũhura. Kũhura nĩ kũhura na gũthengia biũ. Gũtharia rĩ, no wandĩkĩrĩre rĩngĩ. Ũguo mũndũ ũyũ ena ikinya rĩngĩ angĩkinya. Bwana asifiwe sana.
mundu uyu angithario ritwa riake acoke ahuguke one mehia make one uhoi wa mihianano wake one waganu wake ritwa riake no riandikike ringi na niho tuga mundu angimenya netaukwo nerire mawihia na mawaganu make acoke njira-ini ya mutharaba thakame ya Jesu Kristo no njigo mutharabaini. Bwana asifiwe sana. Hindi ino niyo Haruni aicohetie kana athondekete mihianano. Ngai witu ni mwihokeku. Gatagati-ini ga gutharia ritwa riaku ringithario unite mathani 10 ma Ngai wikite uria Ngai witu atarenda. Na nitugucoka tuingire thiini wa ibuku ria Thaburi nigetha naho turute kirira kingi kiho urutani ungi wiho na kwindi ndakuritie atiriri ndiye yanga ni haha ndori iyo ndu ucio ni uri wakiro geciria Daudi ariu Daudi apart from gukorwo ari muthamakire na ari mundu ngoro yake yahanaine na ngoro ya Ngai ri. Bwana asifiwe sana. Ni uri warikira mandiko-ini na mathaithana-ini ma Daudi wiurie Daudi ariu. Daudi agikirite nginya nabii no ndari na muthigi wa nabii na hau unyite muno ndukoige ndoiga ari mo nabii. Daudi agikirite nginya athinjiri Ngai no ndanengeretwo muthigi wa muthinjiri Ngai. Bwana asifiwe sana. Kotaro na murio muthirimo-ini wa Daudi ukiuma mundu wina ugi muingi gutari kwagia mundu wa ukira ona thino turi umuthi. Mundu hakiri ciake ciahanaga atia mwiri wake wahanaga atia ngoro yake kayatari atia hari Ngai. Bwana asifiwe sana. Kotarona Suleimani na niwe muthamaki wa mbere na gutire kwaigwe konge nginya no muthi warutire igongona akite kanitha athinjiri Ngai makarithengerera na ni muthamaki. No menye Jeroboamu athire gwaka kigongona hau gwiciria ririkanaga uhoro uria Suleimani ekite na agithi kwiyorothithia mundu wa Ngai hau guoko gukiuma nagetana na ni muthamaki matu-ini na hinya wa Ngai ukonekana na nginya andu othe makagia na kigomano makoigona ithu ni tukuruta igongona tunyitithanie na igongona riria muthamaki witu ka Daudi ariu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Daudi nduri handu tekumuona kuma kiambiriria nginya kuguuririo nduri handu tekuona Daudi. Ngai witu ni ari tha nyingi ariu na ithe witu na Ngai witu ni mwihokeku. Uguo turaria uhoro wa gutharia ritwa rithenge haria thiini wa ibuku-ini ria Musa kirira kiria Jesu ire oka gwikira hinya kirari uhoro wa kuhura na harahurwo ki mundu uyu wahoya mihianano mundu uyu wambararia ngai cia Bali. Mwathani arogocwo. Haha na hago kohoro wa gutharia ritwa riake rithenge ibuku-ini ria muoyo
Rĩrĩa nĩ ibuku rĩrĩkũ ndĩmwĩrire ndũkahumbĩre na handũ kae kũhumbĩra. Rĩrĩ nĩ ibuku rĩrĩkũ? Njehere ibuku-inĩ rĩaku rĩrĩa wandĩkĩte. Mwathani arogocwo. Ũguo hena ibuku rĩa Ngai. Mwathani aroneneha mũno. Hena ibuku rĩa Ngai. Na ibuku rĩrĩ rĩ guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Na nĩ ũĩ nĩ tũgũkinyĩrĩra ũhoro-inĩ wa ibuku rĩu thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Na onakorwo rĩo harĩa tũgũkinyĩrĩra rĩtigatũcokia hathama. Na rĩatũcokia no wega, no tũingĩra thĩinĩ wa Ezekieli, ibuku rĩu rĩgatũcokia haha. Thama 32. Bwana asifiwe sana. Na ibuku rĩrĩ tũtibatiĩ gwĩtĩkĩra tũthario thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ nĩ tondũ wa mĩhianano, nĩ tondũ wa maũndũ matarakenia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũthome kamũra-inĩ ga 33 thĩinĩ wa Thama 32:33 ũnyitĩrĩire na harĩ ũguo kũguũrĩrio. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe ũnjĩhĩtie rĩ. No aigua, mũndũ ũrĩa wothe ũnjĩhĩtie rĩ, ũcio nĩwe ngũhura rĩtwa rĩake ndĩmweherie ibuku-inĩ rĩakwa. Mũndũ wothe wĩhĩtie Ngai, mũndũ wothe unĩte mathani 10 ma Ngai, tũhũthĩre rĩtwa rĩa kũguũrĩrio nĩgetha ũnyite, ũcio nĩwe Ngai egũtharia, ũcio nĩwe Ngai egũthengia oime ibuku-inĩ rĩake. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩwe Ngai egũtharia, ũcio nĩwe Ngai ekũhura oime ibuku-inĩ rĩake. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcokere hau kamũra-inĩ ga 33. Nake Jehova, ũthikĩrĩrie nĩ Jehova ũrera Musa. Nĩ Jehova ũrera Musa. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, mũndũ wothe ũrĩa ũnjĩhĩtie, mũndũ wothe ũrĩa waganĩte, mũndũ wothe ũrĩa ũndakarĩtie, mũndũ wothe unĩte maathani makwa 10, mũndũ wothe. Bwana asifiwe sana. Ũguo menya no taũkwo kwa ibuku rĩa Ngai, wandĩkagwo rekondi. Mũndũ wothe ũrĩa ũnjĩhĩtie, ũcio nĩwe ngũhura. No thikĩrĩrie mũno, ti marĩtwa, ũcio nĩwe ngũhura rĩtwa rĩake ndĩmweherie ibuku-inĩ rĩakwa, ndĩmweherie ibuku-inĩ rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wothe ũnjĩhĩtie Musa, ũthikĩrĩrie na ũnyite, ũcio nĩwe ngũhura ndĩmweherie ibuku-inĩ rĩakwa. Mwathani arogocwo. Coka na hau. Ũrĩa wa gũtũrania rĩ, kũguũrĩrio 3. Ũrĩa wa gũtũrania rĩ, nĩkĩ gĩkĩ watũrania? Nĩ mehia, nĩgetha ndũkahurwo, nĩgetha ndũgathario ibuku-inĩ rĩa Jehova. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ndũgathario ibuku-inĩ rĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũhura nĩ kũhura magathengia biũ.
no riu haha hena tha tondu tha cia Ngai witu ni njigu mutharabaini ngatharia ritwa riake rithenge thiini wa ibuku riria ria muoyo na ningetikira ritwa riake tukadathoma ku uria wa gutorania ri agakihumbwo nguo icio njeru na ndiri hindi ngatharia ritwa riake rithenge thiini wa ibuku riria ria muoyo na ningetikira ritwa riake hari awa na hari araika ake uria uri gutu gwa kuigua ni akiigue uria roho arera makanitha nigetha tutoranie no nginya twitikire tuhumbwo nguo njeru no nginya twitikire guthera maitho-ini ma Ngai nigetha tuhumbwo nguo ino njeru nigetha twitikirike maitho-ini ma Ngai nigetha tutoranie nigetha maritwa maitu matigathario no nginya tutoranie kuma hoi-ini wa mihianano no nginya tutoranie kuma waganu-ini mwathani arogocwo muno Ngai amurathime na mwike wega twahitha ũtungata ũyũ wothe thakame-inĩ ya Jesu Kristo toti kwagĩrĩra ona ti hinya witũ na ti ũgĩ witũ nĩ Ngai na nĩ tha cia Ngai ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ mwathani uga thutha wakwa Jehova Ngai wĩ ũhonokanagia ndatua matua mega na matheru ma kũrũmĩrĩra na kũigua mũgambo waku ma gũtigana na mawĩhia na mawaganu makwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ndũkahure rĩtwa rĩakwa mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku ona ciana nyinyi aya moimbura na moiga Jesu nĩ mwathani mateithie marĩithie marute nigetha mature marĩtwa mao mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho Ngai witũ amũrathime inyuĩ mwetĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani Ngai witũ amũrathime na mwike wega na mutoranĩrio nĩ Ngai ciana citũ iririkanwo nĩ Ngai mũririkanwo nĩ Ngai tuteithio nĩ Ngai twĩhoke Ngai na Ngai amũrathime na mwike wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen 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 shalom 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 God bless you. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa maturigicĩirie kuhoro makiria aranĩrĩre ithu kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com Ngai mutura moyo arokurathima.
mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye ni turuboyagia riu no uhote kwamukira gikujo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na murata wa Ngai TV. Gikunyita ugeni nie Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githiri muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 kuria tuli kurehagira tabarĩra ya nguru Ngai-ini utaukwo ni kigo kia Ngai tumenye kigo kia Ngai na njira ya wari umenye na ugie na ugi wa kigo kia Ngai. Karibu sana. Theophilus TV.